Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. We are guilty as government and the society is also guilty. Minister wa ũgitĩri gwĩtĩkĩra atĩ honge ciayo nĩ ciatirikire a Kenya na ikuũ ikĩoneka Shakahola. The people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. Atongoria a Azimio kũrugũria rũrenda rwa kũregana na wathani wa Ruto. Ekwĩrwo erĩ kũragwo thutha wa kũhobanĩrio makĩiya itũũra-inĩ rĩa Kĩriko Gĩthũngũri. Na ekwĩrwo 12 a wĩici kũnyitwo matũũra-inĩ ma Pondamali na Lakeview Naikuru. Tugakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro TV mwĩroreri tũrĩ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ. Maya nĩ mohoro ma Inoro thaa 3 ũmũthĩ nyitĩrĩire mwaro ndĩ wika no mũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ tondũ Mũriũki wa Mũcoki erũtha o hanini tu nĩ kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũtigũkorwo na tabarĩra ya taũkĩrwo no kiumia gĩũkĩte nĩ agakorwo haha nĩgetha tũmenyithie nĩkĩ tũgakorwo tũgĩtaũkĩrwo igũrũ wa kĩo. Mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ũnyitanĩre na ithuĩ kuma thaa ici tũrambĩrĩria mohoro maitũ nginyagia harĩa tũrĩkĩrĩra gaturumo. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ honge ciayo cia borithi, ũthuthuria, ũgacerũ o hamwe na rwa magoti nĩcio ciagondereire wĩra-inĩ wacio na kũrekereria andũ makĩria ma 350 gũkuĩra moko-inĩ ma mũhunjia wa mahunjio mogomu Paul Mackenzie. Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria njũragano cia Shakahola na ehĩtĩte atĩ Mackenzie egũkorwo arĩ mũhiano wa ũrĩa oragani a kũhũthĩra ndini maherithagio. Harun Njoroge wa Maina no ũratwambĩrĩria mohoro maitũ na riboti ĩno. Muthenya wa Jumaine kamĩtĩ ya bunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia andũ makĩria ma 350 mũtitũ-inĩ wa Shakahola arĩa makuĩte makĩrũmĩrĩra mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie icemanĩtie ĩkĩenda kũhũnga maabitha rũhonge rwa wathani na a borithi arĩa marutaga wĩra Shakahola maruta wĩra Kilifi o hamwe na gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya ngero ĩyo. No Minister Kithure Kindiki akera kamĩtĩ ĩyo amwe a maabitha acio arĩa marũgamĩte wĩra amwe nĩ ekũĩrwo a gũteithĩrĩria Mackenzie na angĩ nĩ aira a thirikari. Kindiki augĩte Mackenzie ti mũgeni na guoko kwa watho kũhetũkĩra maabitha acio kuma athiĩ gĩcũa-inĩ mwaka-inĩ wa 1999 arĩ mũtwarithia wa taxi na kuma mwaka-inĩ wa 2003 anjĩrĩria kanitha mũciĩ-inĩ kwa mwĩtĩkia ũmwe agĩcoka gũthamĩra Malindi kũrĩa aingatirwo nĩ mũingĩ na hau nĩho athamĩire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. When he started preaching, it took a bit of a little time for the residents of that area to realize this was a criminal. Tariki 14 mweri wa gatatũ mwaka wa 2017 Mackenzie aikirio ngono arĩ hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ ũndũ wa kũheana gĩthomo atarĩ marũa kũrĩ ciana na cukuru wake ndwetĩkĩrĩtio nĩ watho no akĩrekio na haha nĩho thirikari kũhetũkĩra igoti yaterethire rita rĩa mbere. Mr. Mackenzie, as a result of the plea bargain, was released by court and he was told by the court, the trial court, ordered him to be of good behavior. Iteretha rĩa kerĩ kwarĩ o mwaka ũcio mweri wa 10 tariki 17 rĩrĩa athitangĩirwo kũheana gĩthomo kĩa mĩrũgamo mĩrũrũ, kũheana gĩthomo kũrĩ ciana atarĩ na marũa ma gũthomithia o hamwe na gũthomithĩria ciana kũndũ gũtandĩkithĩtio na kwaga gũtwara ciana ciake cukuru. The courts released the fellow despite the fact that he's being charged under terrorism. From the record and from my investigations up to now, no application to detain him was made. Mwaka-inĩ wa 2019 tarĩki 3 mweri wa 4 akĩwanyitwo nĩ gũcogera mũingĩ wage gũtĩa watho wa bũrũri tondũ we atũmĩtwo nĩ Ngai wake kũhũra na kũnyagia mbica cia thinema atarĩ na marũa na akĩwarekererio. The court, after listening to the prosecution, arrives at a decision that the accused has no case to answer and therefore should not be put on their defense. Igwa rĩa mũthia rĩa honge cia wathani cia thirikari rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa athuri arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Chakama kũrĩa Shakahola ĩrĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Langombaya rĩrĩa Mackenzie athamĩire mũtitũ-inĩ ũcio, makiuga nĩ marona andũ marekũĩra na nĩ ta maragera ngero cia kũũragana, no gũtirĩ ikinya rĩatacũkirio nĩ borithi. Na kuma hau mĩaka 3.5 Mackenzie akoretwo agĩtabanĩria wĩkinaĩ ũcio mũtitũ-inĩ ũcio kinyagia mweri wa 3 mwaka ũyũ rĩrĩa ũhoro ũcio waumbũkire. Some officers will have a case to answer and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer. Kindiki rĩu akĩhoya akenya ũrekeri kumana na utebebu wa thirikari ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 350 Shakahola na no cireyongerera. And we are guilty as government, and the society is also guilty. Agĩkinyĩrĩria atĩ iherithia rĩrĩa rĩetereire Mackenzie rĩtirĩ rĩoneka rĩngĩ ta rĩo na nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ mũhano kũrĩ ahunjia na ndini njogomu. Kindiki augĩte arĩ na ũma Mackenzie arĩ na gĩkundi kĩa oragani arĩa mũndũ arega kwĩhinga akue kana mũndũ enda gũcenjia mũrũgamo wake matigagĩrĩra nĩ mamũraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩrugũrĩtie mũtambo wa nenda-inĩ kũrĩa akenya morĩtio gwĩkĩra thaĩri cia kũregana na ũtongoria wa President William Ruto na muoroto wa kũmũthing'ĩrĩria agũithie thogora wa mũtũrĩre. Ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire mũcemanio wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ũrĩa ũkuo na kũria akenya gũthiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ guothe bũrũri-inĩ nginya rĩrĩa President agathikĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro. Mwangi wa Maina no ũharĩirie riboti ĩno. Mũkenya o wothe ũrĩa ũraigua taiganĩire na ũtongoria wa President William Ruto rĩu arĩ na mweke wa gwĩkĩra thaĩri yake rũrenda-inĩ rũrĩa rũrugũrĩtio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga, kũrĩa akenya milioni 1.2 marerĩkana gwĩkĩra thaĩri ciao. His ID number. Odinga augĩte rũrenda rũrũ rwa www.tumechoka.com nĩ njĩra ya mũingĩ gwĩcokeria hinya ũrĩa ũthukĩire atongoria kuona nĩ maremetwo nĩ gũthikĩrĩria mũingĩ na kũrongoria maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie mũkenya na kumethera kĩhonia. The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection, and we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. Odinga akindirĩte ũhoro ũyũ akiuga ũngania wa thaĩri ici nĩ ndũmĩrĩri kũrĩ President atĩ akenya matikenetio nĩ mũrigo wa magoti ũrĩa makuithĩtie na rĩu ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhe matũ mateta ma atongoria a mũng'ethanĩro hamwe na mũingĩ. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. Ngwatanĩro ya Azimio yugĩte ona akorwo matirĩ na kũndũ gwa gũtwara thaĩri ici hinya wothe ũthukĩirwo mũingĩ nĩ gatiba na no ihinda tu thirikari yone kĩrĩa gĩkumana na ikinya rĩrĩ. Odinga augĩte thirikari nene na mbunge inyitanĩte kũhinyĩrĩria akenya nao akenya manyitanĩte kũregana na thirikari amu ndĩrarũmbũyania nao. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. Thutha ũcio Odinga na atongoria angĩ a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja merekeire nginya thoko ya Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kũrĩa marĩanĩire irio cia ranji na thutha ũcio kwarĩria kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkwĩyumĩrĩtie kũmamũkĩra. Atongoria aya morĩtie Akenya gũkeyumĩria mũcemanio-inĩ wa Kamũkũnji ũrĩa ũrarĩtio mũthenya wa rũciũ na njĩra nene hamwe na taũni ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhurutĩra mwaki wa ũregani. Tumechoka hiyo kodi ambayo wametutosha, wametuwekea, tumekataa bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Kila kitu iko juu, karo ya shule ni hiyo hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia, anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua, hujui. Atongoria aya maugĩte marĩ na riboti thirikari nĩ ĩrabangira atongoria a Azimio kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya njama ĩndĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũmainainia. Morĩtie maabitha a borithi kwaga gũtĩa mawatho ma kũhũthĩra hinya mũkĩrũku makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga arĩa othe megũtharĩkĩra mũingĩ ũkĩrũmĩrĩra wĩyathi wa gatiba wa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ. We are aware of your plans and we want to warn you and tell the world that if anything happens to the leaders from the mountain or their families, it will be on you. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtĩtĩrithĩtie ũngania wa thaĩri mirioni 15 cia kũregana na wathani wa President William Ruto hamwe na mĩrũrũngano ĩrĩa mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ ya gũthing'ĩrĩria President William Ruto athikĩrĩria mateta ma Akenya na amagũithagũithĩrie thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ekwĩrwo erĩ a ũici nĩ marathĩtwo na kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kĩrikũ Gĩthũngũri. Ekwĩrwo aya erĩ mauma mbatoni-inĩ ya ekwĩrwo arĩa mahithũkĩirwo makĩiya indo cia ngari no mahobanĩrio nĩ ũmwe wa akombori ũrĩa ũrĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga na kũratha erĩ ao. Ekwĩrwo angĩ erĩ nĩ mahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi ta ũrĩa Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Ekũĩrwo erĩ a ũici nĩo marathĩtwo na kũragwo nĩ mũikari ũmwe ũrĩa ũrarĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga rĩrĩa marahobanĩirio makĩiya indo cia ngari nyũmba-inĩ ĩrĩa yaikaraga Gĩthũngũri. Nĩ kwenda mekwendaga kũiya ngari, gũthĩnja ngari ya neighbor haha itũra. Nĩ mekũrutanĩtie mabati na makarutania kũndũ kũmwe na twakora nĩ matinakorwo marĩkĩrĩirie ũhoro ũcio. Komanda wa borithi wa Kiambu Parmenas Kioi augĩte yuma mbatoni ya mĩkora ĩna ĩrĩa ĩkwambĩte kwagagia akombori na gũcoka gũkũra indo cia ngari cia aikari. And the two of them have been fatally killed, while two have escaped to other areas. And we believe they have also escaped with injuries. I can see that this is an act which has been taking place within Githunguri area, and not only Githunguri, we have other areas. But for this particular one, they have been vandalizing vehicles within Githunguri area, and most of the spare parts which they steal, they move with them to Kirinyaga Road where they are selling them. Aikari marauga nĩ makoretwo makĩagagio nĩ mĩkora ĩrĩa ĩratua mĩciĩ na kũiya na nĩ magathĩrĩirie borithi gwĩtĩka ikaya rĩao na ihenya. Cia ũici na andũ kwananga indo ciene, na rĩu nĩ tũraragia thirikari ya gũkũ kana no ĩtũteithagie tũkorwo tũgĩteithĩka makĩria, tondũ ona indo cia mĩgũnda nĩ ciyagwo na maũndũ maingĩ makahapeni gũkũ. Nĩ thengio thirikari nĩ ũndũ wa kũnyita andũ ta aya marananga indo ciene. Koretwo magĩtwagagia tũkaigua inegene, ona angĩ makaiyaga ng'ombe gũkũ ũguo na makohoraga ngari, ona gwĩ kũndũ na gũkũ ũguo gũtatigagwo ngari tondũ andũ a ũtukũ gũka makohora magũrũ, makohora ngari. Komanda wa borithi Kiambu nĩ arutĩire mũkana mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩagagia aikari matũũra-inĩ ma Limuru, Rari, Kiambu na Thika, akiuga mbũtũ cia ũgitĩri cirĩ ciamba kũhũrana na ekinaĩ. I have enough resources and I have also enough personnel to deal with them, and we are not going to condone this kind of menace at all. At all. I would also like to give warnings to those also the boda boda operators who are operating using knives, stabbing people and snatching people phones, especially within rural areas of Gatongora and Mutonya. We have another syndicate which has been operating within Juja, Kiauria area, and another syndicate now which is operating in Thika. We are out for them and we are not going to relent until we clear this menace. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Abithaa a borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maikĩtie ngono andũ 12 arĩa marekwĩrwo gũkorwo marĩ amemba a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Komanda wa borithi wa Naikuru Samuel Ndai agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde augĩte ekwĩrwo aya 12 mahithũkĩirwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Naikuru ya irathĩro na ya ithũĩro. Kate Muthoni ena riboti makĩria. Mithogoto ya bangi, tũhiũ, mĩthemba ĩtiganĩte ya thimũ, mũcinga o hamwe na kandi cia thimũ nĩ imwe cia indo iria abithaa borithi a kaunti ya Naikuru mahithũkĩtie thutha wa kũhobanĩria na kũnyita ekwĩrwo 12 a wĩici. We managed to get items like the mobile phones, close to 12 of them, knives, dangerous weapons including knives and the other assault weapons. Ekwĩrwo aya arĩa maikĩtio ngono matũũra-inĩ ma Pondamali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro na Lakeview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro marekwĩrwo nĩ amemba a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia na gũtharĩkĩra aikari a kaunti ĩyo ya Naikuru. We managed to arrest in total 12 suspects who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptemba police stations, 6 are held here in Nakuru police station, the famous central police stations. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Naikuru, abithaa a borithi meranĩire gũthiĩ na mbere gũtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na ekinaĩ o hamwe na ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. So we'll continue with the operations, including even the illicit brew, the second generation, all those we put them together. So we'll sustain the operation going forward so that at least we make Nakuru County generally and more specifically Nakuru town, Nakuru city, to be a place that where anybody can come and invest, do his or her business in a very free atmosphere, free from any kind of crime. Ekwĩrwo aya magũthitangĩrwo mahĩtia matiganĩte arĩ hamwe na kwĩharĩrĩria gũtabania ngero. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Mũbango wa gwaka ndemu ya Thĩrĩrĩka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ wambĩrĩirie. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ, aikari nĩ magĩte na gĩikaro na kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi na magetĩkĩra ndemu ĩyo yakwo. Karo Kĩnyugo wa Mwaura arĩ na riboti ĩno makĩria. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro, mũbango wa gwaka ndemu ya Thĩrĩrĩka nĩ wambĩrĩirie gũkũ akiuga kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi nĩ ĩgĩte na gĩikaro na arĩmi na aikari a matũũra marĩa makũhutio nĩ ndemu ĩno na magetĩkĩra waki ũyũ ũthiĩ na mbere. Maũndũ maya mothe mekagwo kũringana na kũiguithanĩria, na nĩkĩo wona tũgwĩtĩte arĩmi othe na nĩ matũhe go ahead ene mĩgũnda nĩ matũhe go ahead ya gũthiĩ kwanjia gwĩka ũthuthuria wa mbere wa kĩambĩrĩria, tondũ maũndũ kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ rĩmwe ndeto nĩ ithiaga ikongithio kaheanwo ndeto iria itarĩ cio, tondũ mũcemanio ũrĩa tuma naguo twaiguithanĩrie na arĩmi acio othe arĩa mauma kuo na macaina, na gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe wakararania na ũhoro wa ndamu. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari aya marauga ona angĩkorwo nĩ marenda kũgĩa na maĩ harĩ bata gũthingata mũtaratara ũrĩ na ũtheri gwakinya nĩ kũrĩha arĩa magũthamio mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa gũgwakwo. Tũkuga atĩrĩrĩ, mĩrĩhĩre rĩ, mĩrĩhĩre nĩyo tũrarora mũno ya ndemu ĩyo. Okorwo nĩ baba ndakaneo mbeca tondũ wĩna taitũ, nĩ wanyita ũhoro ũcio, tondũ aneo mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ ũcio nderona milioni ta 5 nĩwona, na acoka wamũnengera milioni 5 nĩwanyita, na nĩ ũĩ mbeca nĩ ngoma, mbeca nĩ cecani, egũthama haha tũtige gĩcagi. Okorwo ti ũguo thirikari ĩkorwo no yone handũ gũtũgũria kamũgũnda, ĩ ona kũgũra mũgũnda handũ kũnengera andũ mbeca kanjirĩ. Mbere nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũtarĩ na taitũ arorwo na njĩra ĩkĩ nĩgetha arĩa mena taitũ nĩ matigakĩneo mbia tũcoke tũiguage kĩ mũgũnda nĩ wathire tũke twĩrwo ĩkai atĩa umĩrai. Rĩu koguo rĩ, niĩ hakwa ndiraregana nayo, no mũtaratara wĩke atĩa ũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ ndamu tũramenya ĩkũnina mĩgũnda ya andũ 50 ĩteithie andũ milioni na kĩndũ. Koguo rĩ, Ũguo maendeleo mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũranina andũ arĩa nini marahũthĩka magateithia andũ mirioni nyingĩ. Aikari maugĩte maikaraga magũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ na waki wa ndemu ĩno nĩ ũgũteithia kwarahũra ũrĩmi na mawĩra marĩa mangĩ marabatara ũhũthĩri wa maĩ. Tũtigĩtamahĩte mũno nginya tũkagĩraga kũndũ kũnene mũno. Niĩ kwanja haha nĩho hakwa na niĩ ndironaga maĩ. Ta rĩngĩ ta rĩu hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na riũa inene, tũrona rĩngĩ maĩ he wiki rita rĩmwe kana maita merĩ, na nona rĩngĩ wonete maĩ wiki rita rĩmwe kana maita merĩ, rĩngĩ nĩ ũkuona nĩ ũrathĩnĩka tondũ rĩngĩ nĩ mwahũra nguo, mwĩna mahiũ mũrahe maĩ. Na maĩ marĩa tũretha ũmũthĩ ti maĩ ma gũthiĩ Nairobi, nĩ maĩ ma gũkũ ma kũnyuo nĩ andũ a Gatũndũ, nĩmo ndĩrahaga. Na rĩu ona kũngĩkorwo kwĩna ndamu na itiratũhe maĩ, na to nginya tũgĩethe ndamu citũ iria cigũtũhe maĩ. Ndemu ĩno nĩ ĩmwe harĩ iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩranĩire gwakĩra aikari nĩguo kũhũrana na marũrũ ma ng'aragu rĩrĩa mbura yaga kuura. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Tũrĩ o gũkũ Kiambu, arangĩri erĩ a ũtukũ marahonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ thutha wa kũgurario nĩ mĩkora ĩrĩa ĩramahobanĩririe gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Komothai na gwĩthara na kahũa. Arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Komothai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri matigĩtwo na hathara thutha wa makonia 30 ma kahũa karĩa mara kũiywo na ũndũ thutha wao gũkorwo magĩkomithia metereire gũkendia. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe wĩna riboti ĩno. Mĩkora ĩno ĩrambire gũtua ndirica ĩmwe ya thitoo ya kũrĩa arĩmi a gĩthĩi gĩa Gatũyũ Komothai maigaga kahũa kao, ĩrethara na kahũa ngonia 30 na gũcoka gũtahia kangĩ karĩa karatigĩtwo mũnanda-inĩ gakiũma na gũtharĩkĩra arangĩri arĩa mararangagĩra gĩthĩi gĩkĩ. Makĩbunja thitoo, magĩkua kahũa karĩa twaigĩte thitoo gatarĩ komu, magĩkua ngunia 31 iria irakosti mirioni 1. Kuma hau nĩ mokire gũkũ mĩnanda-inĩ magĩkua kahũa kangĩ karĩa gatarĩ komu ngunia ta 6 ũguo. Kuma hau nĩ manyitire maũcini maitũ makĩmahũra na makĩmatemanga. Nĩ wĩkinaĩ ũtigĩte arĩmi gũkũ makĩgirĩka nĩ gũtara hathara kuona marakaya kuona kahũa ga kĩmera kĩhĩtũku mationire baida, na o rĩrĩ maranjĩtie kwĩyũmĩrĩria mĩkora ĩno ya macokia thutha na gũtara hathara ya makĩria ma mirioni 1. Mũrĩmi gũkũ ndanona mbia nĩ ciorire, twerirwo ciorire through mirrors, na rĩu ningĩ gũcoka kwĩra mũrĩmi atĩ kahũa nĩ gathiĩ na mũici nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Nĩ hĩndĩ tũrakoretwo tuoya ũtongoria wa gĩthĩi gĩkĩ na arĩmi nĩ maratwamũkĩrĩte na njĩra njega mũno na magetĩkĩra kũrehe kahũa. Koguo kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere itũ nĩ kũmaiguithia. Nĩ wĩkinaĩ ũrĩa ũrakũmithio nĩ atongoria gũkũ, mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba akĩendekithia atongoria a ithĩi arĩa marahũgũrirwo nĩ arĩmi gũthuthurio. Ithĩi ici citũ itirĩ kamera, imwe itirĩ thitima, nĩ yarengirwo nĩ Kenya Power. Ithĩi ici citũ ititũragia mawatchman tondũ mbia cia kũrĩma mawatchman nĩ ciarĩirwo nĩ acio marathire. Ithĩi ici itũtũragia mamanager tondũ nĩ magire kũrĩhwo mĩcara makĩũra. Arĩmi marendekithie thirikari kũheanaga ũrangĩri wa borithi rĩrĩa kahũa karagethwo, kuona hĩndĩ ĩyo noguo ekinaĩ mamanyamaragia na ũici wa kahũa. Kwa no tũhoe thirikari ĩgerie ũrĩa mangĩhota tuone kana no tũhote kũnyita kahũa kau gaitũ at least kana gagĩcokere gũkũ. Nĩ tũgũthondeka mũthenya ũrĩa tũgũcemania nĩgetha twarĩrie ũhoro ũcio na tuone kana nĩ tũgũteithĩrĩrio na security. Kũrũmĩrĩra ũici ũyũ rĩu arĩmi nĩ magĩte mwĩhoko wa kwendia kahũa kao ithĩi-inĩ cia thothaitĩ ciao, kuona makoretwo makiunwo guoko hĩndĩ ciothe marĩma kahũa kao. No kuma rĩrĩa andũ acio maingatirwo tũtirĩ tũraigua thirikari yoete ikinya kũrũmĩrĩra andũ acio macokie 19 million. Arĩmi arĩa angĩ mararĩhagwo ciringi 80, ciringi 70, arĩmi a gũkũ makĩrĩhwo ciringi 7. Gũtuĩka rĩu mũrĩmi itua rĩrĩa egũtua nĩ rĩa kwendia kahũa mũkohoro, kana hihi meciria matware ithĩi-inĩ ingĩ. Nakuo kũu no ngũmera atĩrĩrĩ, ona kũu gũtarĩ security onakuo matwara rĩ no mage gũteithĩka kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV Makomothai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũtwĩtĩkĩria twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracokereria. Na tũgĩcokereria thirikari ĩkũhũthĩra birioni 4 kũrĩha arĩa matũngĩtio hathara matharĩkĩra-inĩ ma nyamũ. Joska Kangundo Road kuria turakwenderia 380,000 tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wambagoyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwiwa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba nitwabikiwa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop JJ Gĩtahi. Ndĩ haha nĩgetha ngũmenyithie atĩ ona tũkĩrĩgagĩrĩra muoyo kwĩna magai mangĩ gũkũ thĩ marĩa Ngai atũigĩire. Na nĩkĩo ndĩ haha niĩ mwene Bishop JJ nĩgetha ngũrehere ng'ũndũ ĩtarĩ ndugũrie gũkũ mwena wa Mombasa Road, Konza SGR. Broti citũ nĩ cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi 450,000. Ũkarĩha deposit ya 100,000 nacio icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 6, na nĩ niĩ mwene ndĩrakwenderia. Nĩguo kũbuku broti yaku aranĩria na JJ Land Merchants Limited kũhĩtũkĩra namba 0745 950 930 kana ũcere wabici-inĩ citũ haha Kiambu Road, Ridgeways, nyũmba ĩtagwo Landfill Arcade kũriganĩra kanitha wa Catholic. Niliacha nimu akitusumbua akipata 30% marks. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika hiyo ugali imewekwa nini? Imagine imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupikiwa unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited, watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa Ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Tigukuhĩrĩria bypass Asha nĩ kũhutia Greater Eastern Bypass Ruiru Murera. Ardhi Properties Limited twĩna broti cia 40 by 60 Ruiru Murera na mũgũnda ũyũ ũkomeire Greater Eastern Bypass. No ake mũciĩ kana nyũmba cia ũkomborithia tondũ bypass ĩno yekĩrwo rami broti ici nĩcio cikahaica bei makĩria. Thogora nĩ 1.9 million nacio title deed ciĩ tayari. No kuona broti kũrĩha na kũinũka na title. Thimũ nĩ 0740 650 650 kana ũtũcerere Ruiru Town, Star House gorofa ya kana kũrigania na Ruiru Bus Park. Ardhi Properties Limited, the best investment on earth is Ardhi. Biashara rĩ nĩ yendaga mũbango, na mũbango wa mbere thĩinĩ wa biashara nĩ gũkorwo na that idea. Terera terera horera na githĩ thwiti ici tondũ cirĩ ciothe. Hey! Tata, gũtirĩ kĩndũ ũrona. Tũgweterera Njoki tu tũthiĩ rũĩ ũcio nĩ thĩna. Ũmenye Njoki ndarĩ na mũrwaru ĩ, na ithuĩ twĩna mawĩra mangĩ matwetereire mũciĩ. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tugakwamukira o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩnyitanĩire na kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a kũheana indo cia gũteithĩrĩria andũ arĩa mena mawathe matiganĩte ta itĩ na mĩtĩ ya kũmahotithia gwĩtwara. Gavana Irũngũ Kang'ata augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmarũmbũiya ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ wa Murang'a Level 5 nĩkuo andũ aya mena mawathe ngũrani hamwe na aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe macemanĩtie, arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa mahĩtũkagĩra. Nĩ gũkorwo na rehabilitation center thĩinĩ wa kũrĩa Mũgoiri, Mũrirajas. Rehabilitation ĩyo nĩ twende no twende gavana, nĩ ĩkoragwo ĩtiganĩirio mũno tondũ wathiĩ mwena ũrĩa wa gũkoma itanda cikoragwo cikarĩte oro ũguo. Ũhoro wa ngondoro kũndũ kũu no twenderorwo kwa wĩingĩ nĩgetha tũhote gũteithĩka. Oroho rĩtana nĩ rĩikĩtio rĩa andũ arĩa magĩa ciana ciĩna mawathe kwaga kũmahithaga na mũingĩ kũrio kwaga kũmathutũkania. Hapa ni penye tunaambia walemavu wanajiunga kwa vikundi, alafu wakikuwa registered na social wanapatiwa grants za 100,000 na pesa inakuwa mingi kulingana na the activity wanafanya. Tukue tuna consider walemavu, tunaweka ramps to enable them to maneuver around so that they get the necessary services. Alafu wale wazazi wako na watoto wa cerebral palsy, Down syndrome and general in delayed milestones or any form of disability, we urge them to bring children to the hospital. Na nĩguo kũmanyitĩrĩra, thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩnyitanĩire na kanitha Gatoreki nĩ mamatugĩte na iheo itiganĩte. Tũnyitanĩire na Catholic Diocese, the Catholic Church arĩa maratũteithĩrĩria na ũhoro ũyũ wa gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mawathe kana arabatara wheelchair kana arabatara mũtĩ wa gũthiĩ naguo, kana mũndũ rĩngĩ ndarahota kuona wega, rĩngĩ nĩ arabatara kĩndũ kĩrĩa tũreta walking stick kana devices ici ingĩ ciothe citeithagĩrĩria andũ arĩa mena mawathe. Gavana Irũngũ Kang'ata eranĩire thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya. Mũndũ wĩ mawathe ndagĩrĩire kũrĩha igoti, ndwagĩrĩire kũrĩha igoti. Ona ngari ũngĩenda gwĩtia kana kũgũra ndũkũrĩha igoti tondũ wĩna kandi ĩyo. Ningĩ mwaka ũgũka January nĩ tũkanĩrĩra basarĩ, na basarĩ ĩyo nĩ andũ arĩa mena mawathe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tũgĩthiĩ na mbere, thutha wa igoti rĩa gũtuithania ndũgamano cia ciama cia ũteti gũkindĩra mũmbunge wa Afrika ya irathĩro Kanini Kega arĩ ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee na mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege arĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩu, ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte nĩ megũcokia cira riko kũregana na itua rĩu. Kioni augĩte matingĩtĩkanĩria na itua rĩu amu rĩrongoreirie kũraga wĩyathi wa ciama bũrũri-inĩ. Macĩ wa Ndia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Atongoria a kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma mwabo wa mũmbunge wa Afrika ya irathĩro Kanini Kega na Jeremiah Kioni ũrĩa ũratongoria mwabo ũngĩ mathiĩte na mbere na kũthimana icoka. Nĩ thutha wa Kioni kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama gũkindĩra Kanini Kega arĩ mwandĩki mũnene mwerũ wa kĩama kĩa Jubilee, Kioni akiuga nĩ megũcokia cira ũyũ riko. We also were aware of the judgment that was delivered yesterday. The result was delivered to us by Akina Kanini Kega through their tweets over the weekend. So it is clear that within the system, they are the ones in charge of that process, and they are the ones pushing for the collapse of Jubilee. Kioni na ũtongoria wa Azimio la Umoja mamenereirie itua rĩrĩ makiuga nĩ moĩ njama ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ya kwambũrania kĩama kĩa Jubilee na Azimio ĩrĩ yothe. And now being criminally supported by the political parties tribunal to purport to be taking over a political party. And this move is not only aimed at Jubilee, It is aimed actually at crippling Azimio. Atongoria aya maugĩte mwabo wa mũmbunge Kanini Kega ũranyitanĩra na igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama nĩguo kũnina binya wĩyathi wa ciama bũrũri-inĩ. We have hope that the High Court will deal with the matter. We will move to the next level, that is the High Court, and we have faith that the High Court, like it has demonstrated, will deliver better judgment. Atongoria mwabo-inĩ wa Kĩoni maugĩte cira ũyũ ũkũburũkĩra igoti-inĩ inene makĩboka nĩ rĩgatuithania na njĩra ya kĩboto ũma na waragania. We, the genuine leaders of Jubilee, will give the final direction when and as it becomes necessary. But for now, let us remain united within Azimio and pushing for this maandamano. Ũguo kĩrĩ ũguo ngwatanĩro ya Azimio yũrĩtie arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee gũkeumeria mũrũrũngano-inĩ wa Jumatano kũmenereria kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Ikundi ngũrani itarĩ cia thirikari cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ nĩ imenereirie gĩko kĩa Jumamothi kĩa borithi a ceceni ya Central kaunti-inĩ ya Nairobi gĩa kũhũra ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na ndogo ya kũruta maithori. Mutunga na ateteri angĩ a ihoto cia mũingĩ mathiĩte ceceni ĩyo ya borithi makĩenda kũrekererio kwa andũ arĩa manyitĩtwo mũthenya wa gatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi birioni 4.3 iria ikũhũthĩka ta marĩhi kũrĩ bamĩrĩ na andũ arĩa mathiĩte hathara imwe kana ĩngĩ nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka kuma mwaka wa 2018. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka nĩwe Erastus Kanga arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa augĩte KWS nĩ ĩkũruta mwerekera wa marĩhi macio ta ũrĩa Waithera wa Nduati aratarĩria. Tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka makĩria kaunti-inĩ ya Kajiado ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩria hathara kũrĩ aikari arĩa kaingĩ mehokaga mahiũ gwetha umithio na magacoka magatharĩkĩrwo nĩ nyamũ. Maabitha a rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Erastus Kanga marĩ thukuru-inĩ ya mũthingi ya Sunde kaunti-inĩ ya Kajiado ya irathĩro igongona-inĩ rĩa kũrugũria rũgiri rwa thitima rwa kũrigĩrĩria njogu gũtharĩkĩra arutwo me thukuru na kwagagia mĩhang'o ya mathomo. Watoto wakija shule wanakutana nao asubuhi, ndio inabidi mtoto arudi nyumbani, na kuna wakati mwingine wanastuka mpaka wanashindwa kuja shule kwa sababu kwa siku kadhaa. We came in because of a call that came from the school that when it gets dark and elephants are roaming around, the pupils are distracted from concentrating in their classes. At least shule iko na security. Tunajua hii fence hawawezi pita maana hawawezi guza ile iko na stima. Ona kũrĩ ũguo munene wa rũhonge rũrũ ena riboti ya mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ na andũ arĩa manatharĩkĩrwo kana gũtũngio hathara ĩmwe kana ĩngĩ nĩ nyamũ cia gĩthaka kuma mwaka wa 2018 kuona thirikari nĩ ĩranĩire kĩgĩna kĩa birioni 4.3 gĩa kũmarĩha. The government has cumulatively been assessing all the claims that have been coming in. Right now we have we have accumulatively been able to assess up to an amount of 4.3 billion, which is more or less like the money that we need to plug and be able to pay everybody across the country. And recently we are informed that the government is working very fast to ensure that it is able to honor that promise. Kũringana na rũhonge rwa KWS, tharĩkĩra cia nyamũ kaingĩ igũmagĩra mĩena ĩmwe ya kaunti cia Laikipia, Narok, Marsabit, Kajiado na kũngĩ kũrĩa kũhakanĩte na mĩtitũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Na tũgĩcokereria njamba cia bũrũri kuonania mwĩhoko wa kũrĩhwo thutha wa kwamũkĩra macokio. Joska Kagudolud kuria turakwenderia 380,000 turire thimu 0701 82 82 82. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tuĩria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Top Care Lands Kenya. Mũrĩega, nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lands. Ĩĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Muthenya wa gatatũ tarĩki 12 wa mũgwanja mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Helen Kibe kuma Amboseli Institute of Hospitality and Technology ndereti-inĩ ya kothi cia ũgendi na indo cia kĩrĩu. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Imara Lands Investments Limited ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 3 ya ũheani wa title deed kũrĩ we mũigithia. Jumamothi mweri 29, the 29th of July, nĩ tũragwĩtĩra igongona-inĩ rĩa ũheani wa title deed nĩ kũrĩa Maxland Hotel Juja. Rĩu tũkũreheire 3% anniversary discount. Joska 499,000, Nakuru 295,000, Nanyuki 225,000, Matu 200,000, Horathimo 0717 444 333. Mara Land Investments Limited, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Tugagucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ. Tugithie na mbere na mohoro, njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi ũndũ ũmwe na ciana ciao nĩ itabanĩtie mũcemanio kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti ya Narok. Matongoretio nĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩa njamba cia Mau Mau Gĩtũ wa Kahengeri, maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra kaunti 22 ũndũ ũmwe na President William Ruto ihoya rĩa gũtugwo kwa arĩa othe marũĩrĩire mbara ya kũruta Kenya moko-inĩ ma mũkoroni. Maugĩte nĩ mamũkĩrĩte macokio kuma bunge na kaunti ciothe iria mandĩkĩire, na kĩrĩa metereire nĩ macokio kuma kũrĩ President. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri hamwe na ciana ciao magĩtũngana kĩharo-inĩ kĩa William Ole Ntimama kaunti ya Narok. Ringana na mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa njamba cia Mau Mau bũrũri-inĩ Gĩtũ wa Kahengeri, marenda arĩa othe marũire mbara ya Mau Mau matugwo nĩ thirikari kumana na wĩrutĩri wao hĩndĩ ya mbara ĩrĩa yarũirwo kuma mwaka wa 1952 o nginyagia mwaka wa 1960 mbere ya bũrũri wa Kenya wĩgwatĩire wĩyathi mwaka wa 1963. Rĩu nĩ tũrĩkĩtie kuona hena mwana tũciarĩte na nĩ thirikari-inĩ, na rĩu nĩ tũkwenda tũmarũmĩrĩre nĩgetha matũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩhota gũtũma kuonekane atĩ wĩra ũrĩa twarutire nĩ wĩra warĩ wa bata thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. O maugĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩka marũa kũrĩ mbunge ya bũrũri ũndũ ũmwe na kaũntĩ 22 na makamũkĩra macokio marĩa maronania mwĩhoko nĩ megũtugwo nĩ thirikari. Kĩrĩa metereire nĩ macokio kuma kũrĩ President William Ruto. Nĩ tũcokete tũkatwara marũa kwĩ president na tũkamonia atĩ andũ arĩa marũire wĩyathi warĩkia gũka nĩ matiganĩirio, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkwenda mamahe ithaka tondũ nĩcio marũagĩra, tondũ ithaka iria marũagĩra itiathire na mũthũngũ rũraya, ĩ gũkũ Kenya itũ. Morĩtie thirikari ĩhĩkahĩke mũtaratara ũcio nĩguo mahote kuona matunda ma thakame ĩrĩa yaitirwo na wĩrutĩri wao na aciari a ciana imwe iria ciĩ gũkũ mbara-inĩ ya Mau Mau. Twĩna wĩhoko mũno na thirikari ĩrĩa ĩkuo, tondũ mwana ũmwe witũ e thĩinĩ wa thirikari na nĩ akoretwo akĩaria na njĩra njega mũno ũhoro ũtwĩgiĩ. President mwenyewe onake nĩ arĩtie ũhoro wega witũ mwega mũno mũno makĩria, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkũmera mahiũhahiũhie ũhoro ũcio wa gũtũteithĩrĩria tũtanagĩthira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Njenga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mathukuru matiganĩte ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri magomanĩte thukuru-inĩ wa imwana wa Nyahururu kũnyita itemi macindano-inĩ ma nyĩmbo. Muoroto wa macindano maya nĩ ũthundũri na ũkũria wa bũrũri, arutwo makĩonania njĩra itiganĩte cia gũkinyanĩria muoroto ũyũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo na marebeta. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte macindano ta maya nĩ mateithagĩrĩria anyiti itemi kũgĩa na mweke wa gũthoma na kũgarũrĩra meciria makĩria rĩrĩa megũtua matua. I know also your theme is nurturing talents for innovation and national development. Macindano maya marehete hamwe mathukuru kuma kaunti cia Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, Nyeri na Murang'a. Akiaria hĩndĩ ya kũhumba riri igongona rĩa kũhingũra macindano maya, gavana na anyiti itemi angĩ maugĩte maya nĩ maũndũ marĩ na ũguni mũnene kũrĩ arutani, arutwo na matũũra itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda. One of the pathways, indeed one of the tracks, is performing arts in the new dispensation that we're calling competency-based curriculum. This learner, we nurture that talent. We know there are musicians who are doing quite well. We are those people. We have those people who are doing the spoken word, doing very well. Most of them have been nurtured by this festival, and those are our intentions even as we progress. Atabania a macindano maya nĩ magathĩrĩria thirikari nĩ kũheana mweke ũcio, makiuga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũkũrana taranda ciao kuma marĩ oro anini. We are saying that Kenya Music Festival is the arena, it is the forum in which we will practically demonstrate how performing arts should take place. For the music festival, our interests are for authenticity. What normally happens really on the ground, so that we pass on. You and I are aware that along the way, most of us may not even be able to speak our first language, what we used to call the mother tongue. Ahotani a macindano maya makanyita itemi macindano-inĩ ma kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity nĩ atugĩtwo na ngerenwa ya gĩkĩro kĩa igũrũ ya Life Achievement Award nĩ kambuni ya mohoro ma wonjoria ya Afrika. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio mũciĩ wa Sun City Afrika ya mũhuro na rĩrĩa rĩrehete hamwe ngũthi cia wonjoria Nĩkuo Dr. James Mwangi arahumbĩirwo thũmbĩ ĩno nĩ mũnini wa president wa bũrũri ũcio Paul Mashatile. Ngerenwa ĩno ĩheagwo mũndũ wĩhotanĩire wĩra-inĩ wake na akarehe ũkũria na ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Na James Mwangi nĩ ekũranĩire ũtongoria-inĩ wake ũrĩa ũhotithĩtie bengi ya Equity gũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ. Kũngĩ nakuo ikundi ngũrani itarĩ cia thirikari cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ imenereirie gĩko kĩa Jumamothi kĩa maabitha a borithi a ceceni ya Central gũkũ Nairobi gĩa kũhũra ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na ndogo ya gũita maithori. Mutunga na ateteri angĩ a ihoto cia mũingĩ mathiĩte ceceni-inĩ ĩyo ya borithi makĩenda kũrekererio kwa andũ arĩa manyitĩtwo mũthenya wa gatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Makiaria marĩ mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi, ateteri a ihoto cia mũingĩ kuma ikundi 25 nĩ makũmithĩtie ciĩko cia maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga atĩ andũ 7 nĩ makuire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Jumatano. Kahinda ka wiki ĩmwe thikũ cigana ũna thiru, andũ erĩ Migori, andũ erĩ Gĩthumo na andũ 3 nĩ marĩkĩtie gũkua Gĩthii. Maugĩte a Kenya othe mena kĩhoto gĩa kũrũrũngana na atĩ nĩ maiganainie ihoto, kwoguo rĩrĩa borithi manyita andũ makĩrũrũngana nĩ mũgarũ na watho na nĩ kwagarara ihoto cia mũingĩ. Nĩ gwĩtĩtio mĩrũrũngano rũciũ, ithuĩ tũrauga hatirĩ na thĩna tondũ kĩu nĩ kĩhoto, nĩguo katiba yugĩte, borithi makiumĩra matikae kũgeria kũgiria andũ mathiĩ na mbere na mũrũrũngano, meke ũrĩa maretĩkĩririe, na nĩndĩrakenire hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ mamenereirie na njĩra nene gĩko kĩa maabitha a borithi a Central gĩa gũikĩria ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga ndogo ya gũita maithori, na makoria maabitha a borithi matige kũhũthĩra hinya mũkĩru hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Nĩ tũronire borithi magĩtũmĩra hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire na hinya ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũthĩka gĩsheria. Maugĩte atĩ magũkorwo me maitho hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩngĩ ĩgwĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia mũingĩ itikagararwo, magĩtĩtĩrithia atĩ wĩra wa borithi nĩ kũgitĩra mũingĩ rĩrĩa ũrarũrũngana no ti kũmahamurithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Kũngĩ nakuo a Kenya 1,600,000 nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na ciringi 170,000,000 iria irekereirio nĩ kambuni ya Safaricom itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkũria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ũkũria wa biacara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũgayanio na matĩna 3 marĩa maretwo Ndoto Zetu pamoja na Wasamaria. Tabarĩra ya Ndoto Zetu ĩgairwo mbeca iria nyingĩ na Kenya kuma matũra matiganĩte mekũgairwo ciringi 100,000,000, muoroto wacio arĩ gũteithia ũkũria wa matũra ũndũ ũmwe na ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra. Arĩa mangĩbatara mbeca cia gũkinyanĩria mĩbango yao ya wonjoria marorio maikie mahoya kũgerera rũrenda rwa www.safaricomfoundation.org. Kenyans. It's been very successful. We usually receive up to 5,000 applications and normally would select between 300 and 400. And those have been extremely successful. This year, under Season 5, we are going to invest 170 million shillings, of which 100 million will go to Ndoto Zetu, which is a community project. 50 will go to the employee sponsored projects that also benefit community, and 20 will go to a project we call, our program we are calling Usamaria, which will help people with medical bills. Launching of Ndoto Zetu in Machakos School for the Deaf has really impacted positively in the lives of the learners in the school. One, the learners have been sensitized that they are not alone in the world. Na tũgĩcokereria mahenya ma Ndaka-inĩ nĩ magacokereria mweri wa 9 mwaka ũyũ. Joska Kagudalud kuria turakwenderia 38,000 turire thimu 007. Nyaga ndiamwĩrire ũrĩa baba wao anjĩrire tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ mwacemanirie na baba wao rĩngĩ? Ca Niĩ ndĩna rũtha rwa kwĩhinga Onake nĩ aramenya nĩ ndĩrehinga na ndanangiria wewe ũkũnjĩra ndikehinge. Mahira kaĩ kweri ma ũrĩa ndĩrairwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩ kũgĩa na mũirĩtu mũthaka nĩ ta kũhanda kĩgwa cukuru-inĩ. Ciana ciothe iria ithiaga ikiunaga o kĩenyũ. Hura star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Nĩtwacokereria na rĩu tũthiĩ nginyagia iharo-inĩ. David Cheruiyot nĩwe mũhotani wa ciringi nuthu mirioni thĩinĩ wa gĩũthi gĩa Shabiki Kaende Jackpot kiumia gĩkĩ. Cheruiyot ahotanĩte thutha wa kũratha mĩbira 13 na akagĩa na pointi 11. Akĩamũkĩra ceki ya kĩgĩna gĩkĩ, Cheruiyot augĩte ekũhũthĩra mbeca imwe kũrĩhĩra ciana cukuru na iria igũtigara ekũhũthĩra kũrĩkia mwako wa nyũmba yake. Nilituma kwa 2903063 na nikakuwa mshindi, na nikatuma tu shilingi 50 na nikapata 11 out of 13. Hii pesa nitatumia naye kusomesha shule na kumaliza nyumba yangu. Asante kwa Shabiki. Miaka 3 kuma rĩrĩa mahenya ma Ndakaine matabanirio rĩa mũico, rĩu aharĩria a mahenya maya nĩmeharĩrĩirie gũcokereria tarĩki 16 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ amenyereri a marĩa matũrigicĩirie a ngwatanĩro ya Ndakaine yugĩte mahenya maya magateng'ererwo o kaunti-inĩ ya Murang'a na marongoreirie ateng'eri 3,000 na kambuni 50 iria igũteithĩrĩria gũkinyanĩria mahenya macio. Mbeca iria ikonganio mahenya inĩ maya igateithĩrĩria kwarĩra mĩbango ya kũmenyerera ndemu ĩyo ya Ndakaine. It's a well-known race and a hard race. It's the hardest half marathon in the world. The second one is in Sweden because of the terrain. And we are happy this year we are going to have a Ndakaine marathon. It will also attract more participants and provide an even better and more fulfilling sporting experience in our country. This event has been a breeding ground for athletes, not just one for competition, but a breeding ground. A lot of our world champions, Olympic champions, were actually discovered in Ndakaini. If before you go for a big event, you need to test yourself in Ndakaini. This is where the rubber meets the tarmac. Kũngĩ nakuo mũthaki wa tennis Carlos Alcaraz nĩ arĩa mathire mweke wa kũnyita itemi ikereka-inĩ rĩa quarter finals mbĩtĩka-inĩ cia Wimbledon thutha wa kũhota ngũthi ya mathako maya kuma Italy Matteo Berrettini. Rĩu Carlos agaitanĩrĩra kĩharo na mũthaki wa Denmark Holger Rune kũgiginyanĩra mweke wa ikereka rĩa semi-finals, ngucanio iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo irĩ hiũ kumana na ũhotani wa ũrĩa Holger aronanirie agĩthaka na Grigo wa Bulgaria. Djokovic, this is 2-1, 7-6, 7-6, 5-7, 6-4. Na kuma mbĩtĩka icio cia tennis cia Wimbledon hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ kana ma Inoro thaa ithatũ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno twamũkĩrĩte kuma kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera. Amwe a arĩa makorwo magĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ na mũndũ ũretwo Ngũkũ Mũndũ aratwĩrorera kuma Gatanga, kũrĩ na Wanjirũ wa Kĩmani onake nĩ aratwĩrorera, kũrĩ na mũndũ ũretwo Sera Njeri kuma Gacie, ucio nĩ nyina wa Lydia, arauga tũmũgeithie mũno. Ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Bena arauga tũgeithie mamu wao nake nĩ aratwĩrorera. Wanjirũ wa Kĩmani aratwĩrorera kuma Kĩnangobu, onake nĩ aratwĩrorera. Ngatho cia mwanya. Soja wa Mũndoro o ũndũ ũmwe na Joseph Shege kuma Gĩthumu, kũrĩ na mũndũ ũretwo Julie kuma Nanyuki, kũrĩ na Jane kuma Nyandarua. Acio no amwe a arĩa maratwĩrorera, ngatho cia mwanya. Hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangarĩ wa Macaria, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Gĩa na ũtukũ mwega.